baba wetu askofu, baba paroko, Reverend Fathers, familia ya rafiki yangu marehemu Geoffrey Murugami mwalimu, viongozi wote ambao wamefika, Wakristo wenzangu, muriega tumukumie Yesu Kristo. Unene wa Yesu roka, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai aicarĩra, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Muthikabu witũ niĩ ndoka tondũ mũthuri ũyũ ũkomete haha, mwarimu Geoffrey Murugami, nĩ mũrata wakwa wa mĩaka mĩingĩ. Twamenyanire nake mĩaka 30 ĩhĩtũkĩte, 30 years ago, na niĩ nĩ njũĩ kũrĩmĩra ndũgũ, na ngacokeria Ngai ngatho atĩ nĩ ndona kanya ga gũka kũmugĩra ũhoro, gũka kũmumagaria na gĩtĩo. Mũthuri ũrutĩte wĩra mũingĩ mũno. Mũthuri ũyũ twamenyanire nake DDO wa Kiambu, arĩ secretary wa Gatala Farmers, nĩ mũkũririkana, na secretary wa Gatala Farmers mena chairman wetagwo Njohĩgu, mũthuri wa harĩa Ndũmberi. Nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa gũtũria kambuni ĩyo. Kambuni iria ingĩ ciothe cia mĩgũnda, Boi Kamĩtĩ, Kiambu Kawaida, Gatono, ciothe ciairwo ikĩninwo. Mũthuri ũyũ na athuri acio marĩ nao makĩrũgamĩrĩra Gatala Farmers ĩkĩrũgama, na twagĩa ndũgũ hau ndacokire ngĩũka ngĩtuĩka DO gũkũ Limuru. Wĩra ũcio warutwo haha wa nyama choma. Kaĩ mbũri cia mũthuri ũyũ nĩ ndĩte nyingĩ? Andũ kũhũrwo nĩ mĩkora na gũtiarĩ borithi. Mwarimu ũyũ ũkomete haha nĩwe wokire akĩnjĩta gwake hwainĩ, agĩĩta itũũra, agĩtongoria tũgĩaka police post, tũkĩrehe borithi ĩrĩa aramũrangĩra nginya ũmũthĩ ũyũ. Na wĩra ũcio twarutire na mwarimu ũyũ. Wĩra wake wa gĩthomo gũkũ Limuru nĩ ũĩkaine. Koguo tuge ciĩko cia mũndũ njega imũrũmagĩrĩra nginya matu-inĩ, na nĩkĩo okĩte gũthikwo nĩ mũthikabu nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake na wĩra wake kanitha-inĩ wa Catholic. Koguo niĩ ndoka rwa mũtarakwa andũ a Limuru kũnyitanĩra na inyuĩ. Mũthuri ũyũ nĩ aranjũragia thibitarĩ na ndĩracererwo, na no ndĩraiguaga ndĩna ngoro ya gũthiĩ kũmuona. Mũthenya ũmwe ndokire kwa ithe wa Njenga, ndũmwe wa Njenga kũmũcerera, agĩcokia mũno, akĩũria Gachagua, na nĩ mũrata wakwa, auma kwa ndũmwe wa Njenga na agĩũkĩra haha kĩrũme kabaru. Ngiuga no ndĩũka, no nake tũtiũragia Ngai kĩũria, twĩtĩkĩrĩte wendi wake. The family of Mwalimu Clement, gitirai gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ. Ciana ciake tũcũcũ nĩ ndamwona haha tũcukuru, mũgitĩre gĩtĩo kĩa mũthuri ũyũ, mũtũrie rĩtwa rĩake. Nĩ wĩra ũrĩa mwega atũrutĩire, na niĩ ndĩna wĩira Father atĩ mũthuri ũyũ ararĩ mũtana. Ũtana wake niĩ nĩ ndĩũĩ. He was very generous and very kind. Na ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmĩte atue atĩ nyama nĩguo ũtana ũrĩa mũnene mũno. Na nginya ciana ciake haha na tũcũcũ nĩ ciaruta kĩ? Wĩira. Kũu batu-inĩ tondũ tũtikĩrĩ twagethie, agĩkorwo nĩ kũrĩ nyama akĩigĩrwo karũharu. Ngirĩkia tondũ ndikwenda kwaria mũno,
bishop ne ndirarutire wira munene muno wa kuhurana na njohi njuragani ni horo wama na njohi okuma rira ndajirie guthigithwo njohi okuma rira ndajirie guthigithwo ni anjitie gucoka neguo erago yari iria yakate ndirarutire wira wa kuhurana na njohi miaka iri tondu nyumba itu ni guthira irathiraga na rira ndajirie guthigithwo na tini ndirathigithwo ni nyumba nigetha nyumba itu ikete gwenda kuria andu aria me thirikari-ini chiefs and assistant chiefs police, tafadhali musikubali hii pombe ilikuwa naua watoto wetu irudi. Ni kazi kubwa sana tumefanya, na kungituika wira ucio wothe ukurira thi ati nyingi ciana citu icoke mitaro ikanywe njohi, mwana wa kahii athire uguo father Gachagua huji haha ithuĩ nĩ twahotereirio nĩ atumia na nĩ twetĩkĩrire. Niĩ father Gachagua niĩ ndĩ wa kanitha waku wa kuuga atĩrĩrĩ atumia nĩ mathaithũ. Niĩ wakwa ndĩmũthaithaga rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ndakae kũnjũkĩrĩra tondũ ndingĩaga thayũ mũciĩ maũndũ makwa nĩ mekate tondũ gũkũ nja nĩ kũũru mũno. Rĩu ũrenda maũndũ maritũhana gũkũ nja rĩ ũkona gwa gwĩkate. Koguo niĩ father Gachagua ndendekania nawe na niĩ wakwa ndĩmũthaithaga mũno nyina Gachagua ona ngĩrethĩrwo na itehĩtie ngauga ndetĩkĩra mahĩtia nĩguo nyone tha mwana wa kahĩĩ hatĩka-inĩ. Mbegũ itũ, the seed carrier, the boy child is in trouble. You may push Rigathi Gachagua around, but please let the work that he did for 2 years of saving the boy child remain. Leaders come and go. Okay, jugia atiriri nyu andu itu muri andu ogi kuri undu mutoi mura mathoma memba mukire ki na mutikarie. Unajua kuna watu walikuwa wanasema na huyu Rigathi Gachagua hana wafuasi Mlima Kenya, mbona watu watoki kwa barabara, hawakishi moto, hapigi kelele? Hiyo si tabia yetu. Sisi si watu ya kwa barabara, sisi si watu ya kuwakisha tairi, sisi si watu ya kupiga kelele. Sisi tukiona tunanyama. Iko siku tunafanyanga vile natakika. Ile mtu yomuthenya ucio ni uriku mukire ki muyumirerie. Twahurirwo ni muthungu tukiyumireria tutire twariganirwo, tukihurwo ni moi miaka 24 tutire twariganirwo, ona maya tutirigane. Mutumie mukire ki mucoke mawira muthenya wa kiama ni urikinya katiguo. Na niĩ gĩkeno gĩakwa rĩ, wajumbe mumeona siku hizi ampewi nafasi kuongea kwa sababu ile tabia mmefanya pale bunge imekasirisha raia. Katiguo andũ aitũ ndĩraiguire hacimua maratuĩkire gũtirĩ handũ marĩaragia. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, gĩkeno gĩakwa gũkũ Kiambu gwĩkura mwahũrire ya seneta wĩtagwo Karũngo wa Thang'wa, ĩyo ũcio mwanake ndangĩgũrwo mbeca ona cigana ndangĩendia rũrĩrĩ, mũkamũhoyagĩra mũkamũririkanaga na gathoni wa mũcomba. Na mwanake ũngĩ wa harĩa Juja wĩtagwo George Koimbũri, cio nĩ itungati cia rũrĩrĩ. Ithuĩ tũtirĩ na ũru na mũndũ, ithuĩ tũracaria kĩhoto. Turauga mũingatwo na Njũgũma nĩ acoka, no mũingatwo na kĩhoto ndacokaga. We have faith
that our judiciary will protect and uphold the Constitution of Kenya and will exercise fairness and give justice to Rigathi Gachagua and his supporters. That is our prayer. But I want to ask for peace, more so to my people of the Mount Kenya region. Please remain peaceful. Love one another. Stay well with all other regions and communities. They have not wronged us. They are our friends. Kenya is bigger than all of us. And we don't have another Kenya. We only have one Kenya. And I want to say, irrespective of what will happen, the outcome of the court process, let our people remain peaceful and build our country. A time will come for us to speak. Na mutikamake mukiri owo kuri okaundu njui neguo mukireke no ithuĩ twari kuo no ithuĩ teke maundu ma nyũmba ĩno itũ nĩ tũkũbanga wega na mũtigecire nĩ ndirahũrwo nĩ mũĩ nĩ tũkwĩbanga we na tutiri akigu na mũkungi akorire ũũ koguo inyuĩ mũhorere na MC ũgwĩtwo Nduta anyitĩrĩrwo ĩno nĩ njamba ĩno ũyũ nĩ ageragia mũno ndĩmwendete mũno koguo thengio mũno twĩna mwathi arĩ mheshimiwa wanyu gũkũ nĩnguonete mheshimiwa Teresia Wanjiru ũyũ nĩ nominated MCA nĩnguonete Judy Jomo gũkũ mheshimiwa Judy Jomo wa kũrĩa Kiambu twĩna mheshimiwa Karicho twĩna baba yao Waititu twĩna Nũngari thengio andũ aitũ na thengio nĩ kũhoera na mũthiĩ na mbere na kũhoera nĩ mũgũtũhoera na nĩ ndĩmwendete na rĩu ũngĩthikĩrĩria thitango iria ndathitĩtwo seneti ĩmwe ya hiũ rĩ atĩ ndĩnyendete andũ aitũ nĩ mwaiguire atĩ nĩ njaragia Gĩkũyũ ndoka kũrĩ andũ aitũ atĩ nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ andũ matikamomorerwo matarĩ na kũndũ gwa gũthiĩ atĩ nĩ ndĩrauga andũ matikaingatwo marigiti kũrĩa maikarĩte mĩaka 50 icio nĩcio thitango iria mwana wanyu arahũrĩrwo kwenda andũ na gwĩciria ũhoro wao ona ithuĩ tũkauga acio mothe marĩ okuo rĩ Ngai arĩ okĩ arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene na gĩa ũthingu na Ngai ndahotagwo ithuĩ mũgĩe na thayũ ũndũ arĩ mũru mwarimũ ũyũ nĩ mũrata witũ na bamĩrĩ nĩ ndaigua nĩ mũkũgĩa na kaũndũ nĩ ũndũ wa kũrĩkia